Gĩcunjĩ kĩa 39 kĩa watho wa ciama cia kiuteti nikĩo gĩkoragwo kĩheanĩte mũthingi wa kũmbwo gwa kamiti ya mwanya ya gutigirira Ndugamano ciama-ini cia kiuteti iria ciumagĩra hĩndĩ ya ithurano. Na thutha wa mũtongoria wa bũrũri gwĩkĩra kĩrore watho wa kũramata ciama cia kiuteti uria wambũrũrĩte ũrugarĩ bunge-inĩ, rĩu namba ya amemba kamiti ĩno nĩ kuongerereka kuma 6 nginyagia 28 thutha wa kamiti ya JSC kũheo wĩyathi wa kuongerera amemba 18. Kamiti ya kunyabara mirutire ya wira ya rũhonge rwa magoti JSC nĩo megũkorwo na wuigiriki wa gwetha amemba erũ. Mihang'o ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ, maya mothe magĩtanywo kwambatĩria mihang'o ya wihariria wa gĩthurano twerekeire. Gũikinyĩria mweri-inĩ wena mwaka ũyũ rĩrĩa mihang'o ya ithurano cia wamũrani ĩkambĩrĩria, kamiti ĩno ĩbatiĩ gũkorwo yũmbĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũngĩkagĩa na Ndugamano yothe ciama-inĩ cia kiuteti makahota kũng'ethanĩra naguo. Ngana na gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa watho wa ciama cia kiuteti gũkũ bũrũri-inĩ, kamiti ĩno ya gutigithania Ndugamano cia kiuteti ĩbatiĩ gutigithania Ndugamano gatagatĩ ka ngucanio ya amemba kĩama kĩmwe gĩa kiuteti, Ndugamano gatagatĩ ga ciama igĩrĩ cia kiuteti, Ndugamano cia ngwatanĩro cia kiuteti, Ndugamano ĩrakuruhania mũhũranĩri wa gĩturũro gĩothe na tigiti wa mũndũ kĩũmbe makĩgucania na kĩama gĩa kiuteti, na oho ciro wothe umanĩte na ithurano cia wamũrani. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.